Warĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ orogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmatara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no twĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mweri-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko.
kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Ngai. Tũtirataũkwo ti itherũ nĩ gũka gwaku, ona tũtiremenya, no tondũ wĩ Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, waganu ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũkĩrĩte njano, tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha. Nĩ tũgomanĩte haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Anake aitũ nĩ magĩte thithi, airĩtu aitũ nĩ magĩte thithi, aciari aitũ nĩ magĩte thithi wa maũndũ. No we tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, we wĩ Ngai. We nĩ ũrĩ ũhoti mũnene na nĩ ũhotithagia andũ aku gwĩka maũndũ manene. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ihoya rĩakwa rũciinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũhonokie tu no tũthare ũtukũ ũyũ, no tũtigithũkanie na waganu wothe ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, ũtũtigithũkanie na mbara ciothe iria irĩ thĩ ĩno, ũtũtigithũkanie na mĩtugo ya ũndũire, mĩkĩre ya maũndũ iria ĩtarakũgocithia
Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai he ciugo iria ciumanĩte na kũrĩ we cia gũtũma andũ aya matige kuona arĩ o ũndũ wa kawaida. Mone ti itherũ gũka gwaku nĩ gũkuhĩrĩirie. Gũtirĩ ũndũ ũtigarĩrĩire, maũndũ mothe nĩ marĩku. Nĩ metha ya ndaimono ĩrarwo, no tũtirataũkwo. Nĩ iruga rĩa Saitani rĩraharĩrĩrio, no tũtirataũkwo. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũhotanĩre. Ngai nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani ambanĩrĩrie hamwe naniĩ, nĩ tondũ nĩ ruo rũnene na maithori maingĩ. Na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrekaga tuone maũndũ mamwe na tũigue, nĩgetha tũtaũkwo. Nĩ thengio Ngai. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ arĩ we, na gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Kĩ moko-inĩ maku, we Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega. Ũtungata ũrĩa ngũtungata mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũteithie. Na arĩa mekũigua na megũthikĩrĩria na mekwĩrorera nĩ aku, Jehova, mahe gũtaũkwo na kwĩmenya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩndamũnyita ũgeni mũno, nĩndamwĩra karibu sana. Nĩnjũĩ mũthenya wanyu nĩ watinda wega na nĩ watinda na thayũ wa Ngai, ona nĩ wakwa nĩ watinda wega na nĩ watinda na thayũ wa Ngai, na ndatinda menyereirwo mũno nĩ Ngai. Amarĩtwo nĩ Bishop John Gĩthirĩ, twĩnawe programu-inĩ ĩno ya hwaĩ-inĩ, ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũgĩtwarana hamwe nawe nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa hinya wa Ngai witũ wĩkĩte maũndũ manene, na tũrahe ciama na morirũ iria Ngai atũhotanĩire nĩ tondũ wacio. Ngai akũrathime wĩ harĩa ũrĩ, we wĩ mwena-inĩ wa YouTube, akaunti-inĩ yakwa ya Bishop John Gĩthirĩ, na we wĩ mwena wa Facebook, akaunti-inĩ yakwa ya Bishop John Gĩthirĩ, na nĩndĩretĩkia nĩ ũsubscribe-ĩte na ũgakĩruta wĩra ũrĩa tũraheanire wa gũgĩetha arata. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mwĩ karibu sana, nĩndamũnyita ũgeni mũno, nĩndamũnyita ũgeni inyuothe arĩa tũrĩ hamwe mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩa Ngai egũtwĩhokera marĩ ageni, nĩgetha moke maigue na manyite kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai witũ nĩ kiugo gĩtheru to nĩ gĩtheragia, nĩ kiugo kĩohoraga, nĩ kiugo gĩkaga maũndũ manene. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, tũgĩthiĩ na mbere hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ndĩramenya Ngai witũ nĩ egũtũrathima ũrutani-inĩ ũrĩa tũrĩ naguo, kiugo-inĩ kĩrĩa tũrĩ nakĩo, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Twanyiha mũno Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ twetereire tiga we. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we. Thĩ ĩno yothe Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhota gwĩka maũndũ marĩa wĩkaga. Ũguo na Ngai ici ingĩ nĩ kũhenania ihenanagia. Ngai cia Baali ti Ngai, no we wĩ Ngai mũtũra muoyo. Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũhoyagwo na akaigua, Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya. Ngai ici ingĩ nĩ kũnyũrũria inyũrũragia, Ngai ici ingĩ nĩ kũnũha cionũhaga. No we kũrĩa gũtarĩ thayũ nĩ ũhandaga thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno nĩ ũhandaga gĩkeno, kũrĩa gũtuanĩirwo cira ũru nĩ ũkaga na ũkarũgamia kĩhoto gĩaku. No nĩ tondũ wĩ Ngai, na ithuĩ tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũiguaga mahoya maitũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria. Tũkũhoyaga nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũtwaranaga hamwe na ithuĩ, nĩ ũtũgitagĩra na ũgatũmenyerera. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia Ngai mũthamaki wa thamaki nĩwe ũharĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ. Nĩ metha nditũ warĩte no nĩ tũkũmĩrĩra.
ni methairuo uthagathagite no uthagathagite ni tondu wa mbari ya Jakubu ndumithagathagite ni tondu wa ruriri rungi umithagathagite ni tondu wa Muisiraeli uri urenda kuohora na uri urenda imio kombo-ini metheno mihaririirie ni tondu wa ruriri ruria wendete metheno mithagathagite ni tondu wa mundu uria wina ruo nake urenda ohoke no ohorwo nigetha ahote gugutungata. Firauni akĩario nake ni Musa akĩrwo reke andũ aya mathiĩ nigetha magatungate Ngai wa irĩma-inĩ no Firauni akĩumia ngoro agĩthiĩ na mbere na kuoha Isiraeli namo mahũra marĩa mamũkorire mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa akĩoya moko na igũrũ akiuga Ngai wa Musa nĩ Ngai no nĩ tondũ wa roho wa gũtukana na roho wa gũthangania ona marekereria no amoimire thutha. Nĩngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ndwarekire Isiraeli makinyĩrĩke onawe ndwĩreka tũkinyĩrĩke hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ona tuohorwo na tuoima cioho-inĩ cia na ũragũri ona tuoima cioho-inĩ cia ũici ona tuoima cioho-inĩ cia ũtharia na ũmaraya ona tuoima cioho-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Jehova ona maũndũ maya matũbuata matiĩtũkinyĩra tondũ nĩ twĩtigithũkanĩtie namo. Nĩ kũrĩ na mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũgwakia ũrĩa ũkũgitĩra andũ arĩa wendete mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũkũgitĩra andũ arĩa ũthurĩte no kamũra Ngai mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũyũirwo nĩ tha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwathani we watũmire Isiraeli riumwo thutha na rĩtikinyĩrĩke. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aya na moimwo thutha nĩ maũndũ marĩa mekuma thĩinĩ wamo na moimĩte thĩinĩ wamo matiĩkinyĩrĩka na mationeka tondũ nĩwe mohorete tondũ nĩwe mathurĩte tondũ nĩwe mamũrĩte. Nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ makinya harĩa hagĩrĩire nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ magũtungata nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaneana mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na arĩa ũharĩrĩirie nĩgetha maigue kiugo gĩaku na maigue mũgambo waku maigue ndũmĩrĩri yaku na mamenye ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Aya maharĩrĩirie no kamarĩra metha ĩno thagathagĩte mwathani nĩ yaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩama ĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ. Tũma ndĩkagĩe na kĩũnũhu kĩa ndaimono. Metha-inĩ yaku ririkana nĩ warire Jesu kĩgongona gĩtheru na ngũkũririkania ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ no metha-inĩ yaku ndĩagire gũcererwo nĩ Saitani tondũ noho Judas aikarĩte noho Judas aikanagĩria moko nawe no nĩngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ we nĩ wataũkagwo na ũkamenya. No arutwo matiataũkagwo Saitani metha-inĩ ĩmwe nayo. Arutwo matiataũkagwo Saitani aikarĩte harĩa maikarĩte meciragia Jesu eho gũtirĩ ũndũ mũũru ũngĩoneka no metha-inĩ ĩno gũgĩtarĩrio gũkĩharĩrĩrio na gũkĩoneka gĩkuũ tondũ Judas nĩ aiyũrirwo nĩ roho mũũru agĩteng'era thunagogi-inĩ gũthiĩ gũkwendia na gũkũneana mbeca. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ we no woĩ. Metha-inĩ ĩno twarĩte ndetia Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetia Ũtatũ Mũtheru mwathani ũrĩa wohoranaga na ũrĩa ũtwaranaga na andũ aku. Ũtwaranaga na andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete. Nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũkwĩgocithia. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonekana. Metha-inĩ ĩno arĩa mekũrĩra mwathani na arĩa mekũnyuĩra Ngai wakwa mwathani wakwa makiuma haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mekuma marĩ ohore mekuma marĩ arathime na moimagara ũguo moime kĩoho-inĩ gĩa Saitani matiĩkinyĩrĩka nĩ roho wa Firauni. Ona watuma thutha ndwĩtũkinyĩra. Roho wa ũtharia ndwĩtũkinyĩra. Roho wa ũici ndwĩtũkinyĩra. Roho wa mĩrimũ ndwĩtũkinyĩra. Roho wa marĩtwa marĩa twĩtagwo marĩa mehinya marũgamaga marĩtwa maya roho ũcio ndwĩtũkinyĩra nĩ tondũ we Ngai ũtheragia we Ngai wa mũraga we Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa Isiraeli we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahitha andũ aya thakame-inĩ ya Jesu Kristo mĩguĩ yothe ngĩikio na kũrĩ ithuĩ na ngĩikio na kũrĩ andũ aku arĩa thagathagĩire metha-inĩ ĩno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki Ngai we ũiyũirwo nĩ tha mĩguĩ ĩyo ndĩkũmakinyĩrĩra nĩngĩmahutia ndĩngĩmatihia nĩ tondũ nĩ mĩturumbaru mĩthia. We Ngai ndambararia na Ngai ndagoca ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ wega Ngai kĩgongona gĩtheru. Ingĩrĩra kĩgongona gĩkĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndetia hinya na ndetia Roho Mũtheru wa Ngai ndetia presence ya Ngai ndetia ũrutani wa ũũgĩ wa Roho Mũtheru ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku mwathani ũrĩa ũratigĩire
arutwo ku ramera yukia iroho mutheru no ramera ndwe matigata ciana cia ngoriai ni ukumatigira muteithia uramatigira muteithia ni tondu wa kumwenda na ni tondu wa kumenda na riria muteithia rokire guoya urathira riria muteithia rokire marohoka maroima Jerusalemu na marathie matura-ini ithua irathie na cionje irahona na itumumu irona na wira waku uratuika wa kuruteka roho waku niguo ndetia nigetha ithua ici cietware nigetha cionje ici cietware nigetha itumumu ici cione nigetha aria mohetwo merwo ni mohorwo ni tondu we witagwo Ngai roho mwathani ari iguru riakwa nigetha njohore athini nigetha hunjagirie thini uhoro ria mwega kiu ni kiugo kirirarugamire nakio Jerusalemu thunagogi-ini no Farisai na andiki maraga gutaukwo na maraga kumenya no ramera no Mesia ungihota kuhingia kirikaniro giki ritwa riaku ninguritia na ningurikumia tondu matina taukwo na matina menya ni tondu riria uraigire roho mwathani ari iguru riaku thiini wa Isaia 61 ati nigetha uhunjagirie thiini uhoro ria mwega aria mohetwo mera ni mohorwo no ramera no Mesia ungihota kuhingia kirikaniro giki nigugukirira maragukiriire nigukwamuka marakwamukire no ni ngugoca Ngai wa iguru tondu matina kugera ngero ihinda riaku ritari ikinyu ona ithuĩ tutiĩgerwo ngero ona ithuĩ tutiũragwo na tutiĩkua na tutiĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ona Farisai na Sadukai na andĩki marũa mokĩrĩra ona morota matiĩnina ona mageria matiĩhota nĩ tondũ wa hinya na roho mũtheru tuhithe ũtukũ wa ũmũthĩ hitha nĩ tondũ wĩ Ngai hitha mũthamaki wa thamaki reke njarie ũrĩa ũkwenda na njuge ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ kĩendaga na etekwenda athamaki makĩendaga na matekwenda anene makĩendaga na matekwenda athĩni makĩendaga na matekwenda athuri na atumia makĩendaga kũigua na matekwenda reke njarie mũgambo waku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen and amen and amen. Mwekaribu sana mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ tuigue ũrĩa Ngai witũ atuharĩrĩirie na tuigue ũrĩa Ngai witũ arenda tumenye na tutaũkwo na tuigue maũndũ marĩa matũraga matuhatĩrĩirie tugakira marĩa matuohete na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ gukwihokera we gukorwo wi metha-inĩ ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ twĩ mwena-inĩ wa YouTube ya Bishop John Githire twĩ mwena-inĩ wa Facebook Bishop John Githire na nĩndĩretĩkia ona page no tũgũshare mahoya na Bishop John Githire na page ya kĩndũ tũgwĩta WhatsApp no tũgũshare na tũtinahota kũrĩkĩrĩria ũmũthĩ ĩgwĩtwo mahoya ma hwaĩ-inĩ ũguo nĩ ngorire andũ matũmĩte request nyingĩ ma andũ page-inĩ ĩyo ya WhatsApp na nĩndĩretĩkia nĩ tũgũkwandi tondũ tũtirĩ na kĩũnuhu bata witũ nĩ tumagarie kiugo kĩa Jesu witũ na tuhunjie kiugo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka ndenda kũnyita andũ ũgeni arĩa manyitĩte ũgeni na niĩ ndĩmũnyite ũgeni arĩa manyitĩte ageni ũgeni nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe mũno tũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe kiugo-inĩ gĩkĩ mahoya-inĩ maya maitũ ma hwaĩ-inĩ nĩgetha Ngai arekererie ũmenyo na arekererie ũtugi wake nĩnjũĩ nĩ mwatinda na thayũ na nĩ mwatinda na gĩkeno kĩa Ngai na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ ithe wa muoyo nĩndatinda wega na thayũ wa Ngai na ndatinda ũtungata-inĩ wa Ngai kũrĩa andũ tũhoete nao mũno nĩ kũrĩa andũ twarĩtie nao mũno na nĩ wega kũhingia watho wa Ngai nĩ wega kũrũmĩrĩra kĩrĩko kĩrĩa tũgĩire nakĩo nawe nĩ wega gũkĩhingia na gũkĩrũmĩrĩra tondũ gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai nĩ ũndũ wĩ bata mũno na nĩ ũndũ mwega ona kũhingia kĩrĩko gĩa kuga nĩ ũkũhũra thimũ na ũkahũra nĩ kĩrĩko kĩega ũcio nĩ wathĩki mwega gũkũhe mathanga kwĩra tiga kũhũra thaa ici hũra thaa cigana ũna ũgeterera ithaa rĩu nginya rĩgakinya ũndũ ũcio ũkangenia mũno na ũgekĩra ngoro yakwa hinya tondu thimũ ici rĩngĩ nĩ irakorwo itekũhurũka na igakorwo ciĩna wĩra mũingĩ ũguo hete mũndũ time nĩ ngoragwo ngĩmenya mũndũ ũcio athĩka nĩ ngũkorwo andũ aingĩ nĩ megũkorwo mateithĩkĩte na mekĩte maũndũ maingĩ nĩ kũrĩ na andũ tũgĩte kĩrĩko nao nĩ kũrĩ na andũ tũgĩte ngwatanĩro nao njega tukaria tukendana tukaiguana na ũtangĩenda mũndũ ndũngĩhota kuohora mũndũ ũtangĩenda mũndũ ndũngĩhota kũmũrathima ndingĩkũrathima ndĩrĩ na ũthũ nawe ũguo no nginya ngagĩa na ngoro njega yaku gũkwarĩria na mũgambo mwega umanĩte na kũrĩ Ngai na Ngai ũcio akahotana na ageka maũndũ mega ma ũtugi na Ngai ũcio nĩ mwĩhokeku
na Ngai ucio ni mutugi maundu-ini mothe. Ndiramenya no muthi no tuguthomaga na ndiramenya muri ona maundu maritu na maundu maya ni njui aingi aitu tutingimona gwitu makanitha-ini, no ni ngocaga Ngai ni tondu kigongona kiria tunengerete gia Theophilus ni twiraga andu maundu mothe na tukamahithuriria hitho iria ciothe ihithitwo na andu magetaukwo na makemenya na andu magakũrana muno wega no tugi wa Ngai na Ngai ucio niekaga maundu mega. Ngwenda tondu tuingire nawe haria thiini ibuku ria Sekaria imwe kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 14. Ndakwĩire niĩ nĩ ũndũ wa time yakwa ndihotaga guthoma yothe, no we tondu wĩna time nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũgũteithia na nĩ egũgwĩka maũndũ mega motugi. Na yakwa wahumburia Sekaria ũnjĩre we nĩ wona yaku, no nĩ ndakĩona onani nĩ ithia rĩngĩ ũkarigwo kana ĩna ibuku rĩrĩa ũroiga. Twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ka 14. Sekaria imwe kwambĩrĩria harĩa 14. Bwana asifiwe. Na tondu ngwiciria ni twakinya ho ni nguthoma na nguthoma nginya kamũra-inĩ ga 17. Ni ndĩretĩkia Ngai witũ ni egũkũhe ũtaũku na ni egũkũhe ũgĩ na ni egũkũhe ũmenyo. Maandĩko maroiga atĩ ni Sekaria imwe kwambĩrĩria 14. Sekaria ni hari Ezekiel na ni hari Zekaria. Uyu ni Zekaria, no uyu ni umwe waria maguririo maundu maiguru uria ritarie no ri ihinda riri rihana. Mari Zekaria, mundu gwitwo Danieli na mundu gwitwo John na mundu ungi na ibuku ringi riho ni riora hanini no ndarikana ni ngukwira. Saitani no enda gutuia maiyo. Maandiko maroiga atiriri, tondu ucio muraika ucio turananagiria nake aranjira atiri, no nginya wanirire uge u Jehova munene wa ita ekuga atiri, nithitite ngoro na ngaigua kigoru muno ni undu wa Jerusalemu ona Sayuni. Mwathani arogocwo muno. Ngwiciria ni ukuririkana haria twambiriirie thiini wa Isaia 47 kwambiririe mwe guko uguo kurikia. Ni uraririkana haria twathomire thiini wa ibuku ria Mika 7 kamũra-inĩ ga 6 uhoro wa andu a nyumba ya mundu. Riu ni twaingira ningi thiini wa kiugo gia gwikira ciugo icio hinya na kiugo gigutwarana hamwe nawe, ni tondu ni turoigire umuthi ni tukuhorohia hanini nigetha umenye Ngai ni ahaririirie gugukura na nigetha wicokie ndundu na ngoro yaku, wicokie ndundu na meciria maku, umenye uria Ngai arenda no tue matua mega na marumu. Ndukae kuka unjire ni ugwika undu nie ungenie, ika undu ukenie Ngai. Tungata Ngai uria utacenjagia, Ngai uria utagarurukaga, Ngai uria uritwo ni tha na utugi na Ngai urohora andu aria mari ake. Na ni wega inyuĩ mwe YouTube-inĩ, inyuĩ mwe Facebook-inĩ gwakwa kwĩna kaundu kena gathĩna mukoiga nigetha tugakimenya. Maandĩko maroiga atiriri, tondu ucio mũraika ucio tũrananagiria nake aranjĩra atiri, no nginya wanĩrĩre uge ũũ, Jehova munene wa ita ekuga atiri, nithitite ngoro na ngaigua kigoru muno ni undu wa Jerusalemu ona Sayuni. Ngai ni athitite ngoro ni tondu waku, Ngai ni athitite ngoro ni tondu wa Jerusalemu, Ngai ni aiguite ruo muno ni tondu wa Sayuni, na akagia na kigoru muno ni undu wa Jerusalemu, na agite na kigoru muturire-ini waku tondu we niwe Jerusalemu ya muthenya wa umuthi. No ndurahota kuma hari uri tondu ni wacinirwo, ni wakeirio mwaki uria turaragia uhoro waguo. Mwaki ucio gikuoha na ugikunyita, uguo nduhotaga kwihogora na mwena kana na mwena na nduhotaga kwihogora na thutha. Mwaki ucio turaragirio thiini wa ibuku ria Thimo 6:27 na 28. Mwaki ucio niguo wakunyitire na wandu aya makunyitire migwate, bururi uyu wakunyitire migwate, itũra rĩrĩ rĩa kunyitire migwate, family ĩno ya kunyitire migwate. Ngai arauga ni araigua ũru muno na nĩkĩarekereirie mũraika wake arie kiugo kĩrĩa kĩo, oige Ngai nĩ mũrakaru ni andu aya magwatĩte andu ake migwate, na Ngai nĩ arenda andu aya mohorwo, nĩ arenda andu aya marekio, moime mathĩna-inĩ ma mĩrimũ, moime mĩrimũ-inĩ ya diabetes, moime mĩrimũ-inĩ ya cancer, moime mĩrimũ-inĩ ya COVID-19, moime mĩrimũ-inĩ ya asthma,
na mĩrimũ ĩngĩ ĩtagwetekaga nĩ thithi na kuoneka ta ya bata mũno marĩtwa macio makĩgwetwo. Ũyũ mwene hinya angĩkorwo nĩ araigua ũru nĩ Jerusalemu, na nĩwe Jerusalemu mũthenya wa ũmũthĩ, nĩngũgoca Ngai wa igũrũ ũrĩa thagathagĩte mũraika wake oke anĩrĩre nĩgetha ũigue nawe wĩharĩrie ũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai abangĩte. Na ndũkae gũstasta, ndũkae gũcoka na thutha. Twĩrwo mũtumia Mũsamaria rĩrĩa anyuire maĩ marĩa mo, tondũ ndanyotokete nĩ maĩ ma gĩthima gĩa ithe wao Jakubu. Gĩthima kĩu gĩtiamũrutĩte ũmaraya-inĩ, gĩthima kĩu gĩtiamuohorete kĩoho-inĩ, tondũ kĩarĩ kĩa ũndũire, tondũ kĩarĩ kĩa mũhĩrĩga wao. Mũhĩrĩga wanyu ndũrĩ kũruta kĩoho-inĩ, no mũhĩrĩga wa Jesu Kristo nĩ ũgũkũruta kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Mũtumia ũcio athire na rũgano ya ndini yao, kĩgongona kĩao kana kanitha wao. Ithuĩ kanitha witũ no akĩmenya tũtiĩkaga. Rĩu haha ti kanitha wa Theophilus, rĩu haha ti kanitha wanyu ũrĩa ũthiaga. Haha nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrekereirio nĩ mũraika wa Ngai nĩgetha gĩgũkinyĩre kũgerera roho-inĩ wa Ngai, nĩgetha gĩgũkinyĩre gĩkuohore ũtekũina kanitha waku, kĩnjohore itekũina kanitha wakwa, nyine kanitha wa matu-inĩ, tondũ ũcio nĩguo ũbataranĩtie mahinda maya ma marigĩrĩrio. Mũraika ũyũ akiuga nĩ ekũigua kĩgoru, Jehova akiuga nĩ ekũigua kĩgoru ona ũrĩa Jerusalemu ĩthĩnĩkĩte, ona ũrĩa Jerusalemu yohetwo. Mũthenya wa ũmũthĩ harĩa ũrũgamĩte nĩ tondũ nĩ wakĩirio makara magiragio kĩre, makara macinire magũrũ maku, nĩ ndĩretĩkia nĩ mekũhora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko makoiga atĩa? Ningĩ ngagwatwo nĩ matũkũya nĩ ũndũ wa ndũrĩrĩ icio ciĩgangarĩte, tondũ rĩrĩa ndakoragwo itahĩkĩtwo nĩ marakara, o nĩ kuongerera mongagĩrĩra thĩna ũcio. Rĩrĩa Jehova atarakarĩrĩire biũ-rĩ, andũ aya marathiagwo na mbere na kwagana, andũ aya marathiagwo na mbere na kũruta magongona mohoi wa mĩhianano, andũ aya marathiagwo na mbere na kũingĩra thĩna-inĩ ũcio. Na hĩndĩ ĩyo-rĩ, marakara ma Ngai matirakinyĩte climax, no rĩu marakara ma Ngai nĩ makinyĩte climax. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ũmenye ũrĩa Ngai arenda, na ũmenye ũrĩa Ngai aroiga, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ marakara macio matiakinyĩte climax, na ndũrĩrĩ ciatũraga ciĩgangarĩte nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, tondũ Ngai ndahĩkĩtwo nĩ marakara macio, no rĩu marakara maya nĩ mahĩkĩte Ngai. Marakara maya nĩ maiyũrĩrĩire mbakũri iria mũgwanja cia marakara, marakara maya nĩ maiyũrĩrĩire thĩ, na marakara maya nĩ makinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na igũrũ nĩ rĩharĩrĩirie Jerusalemu ĩno yohorwo, igũrũ nĩ rĩharĩrĩirie Babuloni ĩno yohorwo, nĩgetha tũthiĩ tũkĩinaga ũnene wa Jesu witũ, tũthiĩ tũkĩinaga ũtugi wa Ngai witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ egwĩka maũndũ mega. Ngai witũ aroheo goci mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tũcokere kamũraini ka 15. Ningĩ ngagwatwo nĩ matũkũya nĩ ũndũ wa ndũrĩrĩ icio ciothe ciĩgangarĩte, tondũ rĩrĩa ndakoragwo itahĩkĩtwo nĩ marakara, o nĩ kuongerera mongagĩrĩra thĩna ũcio, no kuongerera mũrongerera ũhoi wa mĩhianano, no kuongerereka mũrongerereka mĩrimũ-inĩ, no kuongerereka mũrongerereka ikuũ-inĩ, no Ngai nĩ arĩ na nja itũ. Tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, nĩhũgũkĩire Jerusalemu ndĩrĩiguĩre tha. Ndamwĩra mũthĩ nĩ tũkwambĩrĩria kũhorohia, nĩ tũkwambĩrĩria kũhorohia, tondũ rũciũ nĩguo tũgakorwo na ũrutani wa magongona macio Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotanĩra. Atĩ Jerusalemu nĩ ndĩrĩiguĩrĩire tha, na nyũmba yakwa nĩ gũcoka gwakwo thĩinĩ warĩo. Nyũmba ya ũhonokio nĩ gwakwo thĩinĩ waku. Nyũmba ĩno yamomorirwo nĩ magongona ma ndaimono, nyũmba ĩno yamomorirwo nĩ magongona mohoi wa mĩhianano, nyũmba ĩno yamomorirwo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, nyũmba ĩno yamomorirwo nĩ ũrogi wa your sister in law, nyũmba ĩno yamomorirwo nĩ ũrogi wa your brother in law, nyũmba ĩno yamomorirwo nĩ in laws. Ngai witũ nĩ aroka kũmĩaka rĩngĩ. Ngai ũyũ nĩ aroka gwaka nyũmba ĩno hĩndĩ ĩngĩ, na nyũmba ĩno akĩmĩthagathaga kũmĩaka hĩndĩ ĩngĩ, no nginya wonekane we, na no nginya ũkorwo ho, nĩ tondũ nyũmba ĩno nĩ gwakwo na nĩ gwakĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Atĩ maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũraini ga 16. Tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, nĩhũgũkĩire Jerusalemu ndĩrĩiguĩre tha, na nyũmba yakwa nĩ gũcoka gwakwo thĩinĩ warĩo. Ona rũrigi rwa gũthima naruo rũtambũrũkio mĩako-inĩ ya Jerusalemu.
Oguo niguo Jehova munene wa ita ekuga. Oguo mwaka uria turaka ni ugwakika, ni ukuma thiini wa kigongona-ini kiria gikuohete, ni ukuma thiini wa uruini uria torite thiini waguo, tondu ni mwaka turaka, na mwaka uyu Ngai ni atwitikiretie tuwake, na mwaka uyu wakwo ni ugukinyanira na ni ukugacira thiini wa ritwa ria Jesu. Oguo tutiraruta wira utekurutika, turaruta wira ukurutika. Maandiko makoiga atiri nigetha ndikie kamene ga 17, no ni kuri maandiko mangi tugithoma. Leu ni wathwo ningi ucoke wanirire uge atiri Jehova munene wa ita ekuga u matura-ini makwa ni kuri coka kugacirwo muno, nake Jehova acoke ahorerie Sayuni na acoke ethurire Jerusalem rituike itura riake. Oguo we niwe urethurirwo hwaini wa umuthi, gutiramakania mathina maria ugerire thiini wamo. Mwaka uria Ngai arenda gugwaka ni ugwakika, guthurwo kuria Ngai arenda guguthura ni uguthurika, kioho kiria Ngai arenda gukuohora thiini wakio ni gukuohora, ni tondu ni Ngai mwega na mutugi, na ni Ngai uiguite mahoya na guthaithana gwitu. Na muthenya wa umuthi nikio turerwo coke wanirire uge atiri Jehova munene wa ita ekuga u matura-ini makwa ni kuri coka kugacirwo muno, nake Jehova acoke ahorerie Sayuni na acoke ethurire Jerusalem rituike itura riake. Hau niho tukwamba gukinyia, na hau niho tukwamba gukinyia kiugo kiu thiini wa Zekaria, na ndiretikia Ngai witu ni eguguteithia na ni egugwika maundu mega. Ni ndirenda kwamba kuingira maundu-ini mamwe ma maria turari namo thiini wa ira, maundu mararituheirie andu muno, na maundu matumite andu marire muno, na andu marie muno, na andu mahingukirwo muno, na ndiramarutira wira. Ndi guthoma ndirathoma nigetha uigue no nyite maundu maria haririirio, na ni maundu ndirahariria ugacoka kamona meboro-ini. Ona korwo ta riu andu aya ni akanitha wa Theophilus ni ngiroiga nio marariki information ino, no Ngai witu no mutugi na ni mwihokeku. Maundu maria marariria andu na maundu maria maratuma andu macae ni maundu maritu, na ni maundu methithi, na ni maundu tutingirwo makanitha-ini, tondu ringi hari uragerera kana hari urathie kuga kuri uria ukuwitwo na kuri uria umenyekanite. Gatagati-ini ka maundu maria turathomire ira, ndirenda kuongerera maundu macio ndirenda guthoma thiini wa micii-ini itu iria tuikaraga, na thiini wa family-ini iria twi thiini wacio. Family yakagwo ni muthuri na igakwo ni mutumia. Family ino ni igagirirwo ni kioho kana ni hinya wa umaraya, na ngeigirirwo ni hinya wa umaraya, muthuri atuike ni eguthie na nja. Ukoraga airitu aria mena kuria nja ni urutani-ini riu raingira urutani-ini ni mohigireire maundu-ini muno, na ni ukoraga maundu maria airitu aya mohigirira ni maundu mogo na uraguri, na mirimu mingi irwaragwo ya STD ikoragwo yumanite na airitu aya na ni roho. Na murimu uyu uikagio kuri muthuri uyu waku, ugaikio kuri mwendu uyu waku, nigetha mahinda maria mwathie kugia na ngwataniro nake murimu ucio agagutigira. Muthuri ageciria ni mutumia kana mutumia ageciria ni muthuri, ngwataniro ino ekaga, muiritu uria akagia na kanya na akagia na kamweke ga kwinyitira muthuri uyu. Atumia aingi mirimu iria marwarite iri ya growth, iri ya private parts, mirimu yothe irwaritwo ni tondu yumite ugo-ini na yumite uraguri-ini na yumite naya mena maroho maria mararagura na maroho maria mari na thithi muno mararutira micii itu mawira moru. No Ngai no atuteithirie na Ngai atuiguirire tha. Mutumia akahurwo na kimurimu kiuru, akahurwo na kimurimu gitaraereweka nigetha muthuri wake akunyire, nigetha muthuri waku akunyire, nigetha muthuri waku akwagire kiene. Thina uyu woneka thiini wa mucii, mucii ucio ka break na marriage iyo igathira, na ithuĩ tugatura mahoya-ini tutekumenya ni kuri muiritu wathire handu ugo-ini, ni kuri mutumia wa neighbor wathire handu ugo-ini, agiuka agiikia kiroho giki gia gutuma mutumia uyu anyararwo ni muthuri wake, agiuka agiikia kiroho gia gutuma mutumia uyu wameneke, na agicoka ho agiikia murimu na atumia ngwiciria ni mukworia na ni twaritie muno, agiikia murimu uria ungituma omenwo riu fiu no tume muthuri waku imagare no imagare.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩrimũ ĩno nĩ ĩgũthira na nĩ ĩgũcoka harĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ ruo rũĩywo nĩ mwene, thĩna ũyũ ũyĩywo nĩ mwene. Na angĩkorwo Ngai oiga nĩ egwaka Jerusalemu hĩndĩ ĩngĩ, angĩkorwo Ngai oiga kiugo-inĩ gĩake nĩ eharĩirie gũcokereria Jerusalemu, egũcokereria Jerusalemu na ndetiga mũthuri waku na thutha, ndetiga mũtumia waku na thutha agĩcokereria Jerusalemu, na ndetiga mwana waku wa kahĩĩ na wa kairĩtu na thutha. Ngai ũyũ ndetiga. Ũguo mwako ũrĩa Ngai egwaka mwako mũritũ na mwako mũrũmu. Ũgathiĩ ũgakoraga mĩciĩ mĩingĩ nĩ yagĩire na ndigano na nĩ yagĩire na mathĩna nĩ tondũ wa kĩgongona kĩogo kĩahandirwo handũ, mũirĩtu agĩkĩgĩra nĩgetha anyite mũthuri ũyũ, nĩgetha etongie nake, nĩgetha ehunie nake kĩmwĩrĩ. Naguo mũrimũ ũgĩikĩrio mũtumia ũyũ ũĩkaine, mũtumia wa kĩgongona, mũrimũ ũgĩikĩrio mũtumia ũyũ agĩtũra na mathĩna maingĩ, akaga gwĩtaũkwo. Aingĩ nĩ mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno na thibitarĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩtaroneka, nĩ tondũ wa growth ciĩga-inĩ cia ũciari na maũndũ marĩa mangĩ. No Ngai wa igũrũ, tondũ mĩrimũ ĩno, this is not your portion, tondũ mĩrimũ ĩno yumĩte kusimu, tondũ mĩrimũ ĩno ĩthagathagĩtwo nĩgetha ĩthũkie ihiko citũ, na ĩthũkie kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ, na ĩthũkie kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli, nĩ gũtoma na nĩ gũthira. Na wetĩkania naniĩ uge amen, tondũ nĩ Ngai ũrenda gwaka Jerusalem ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ. Ũguo ũcio nĩ mũrimũ wonekaga, na ũgakoraga mũtumia nĩ akĩrwara, na ũgakoraga maũndũ macio nĩ moneka, na gũgaikara ũguo na gũgaikara ũguo, na mũthuri akahũthĩra mbeca nyingĩ mũno, no ndarataũkwo nĩwe warehire kĩgongona gĩkĩ mũciĩ, kana mũtumia ndarataũkwo nĩwe warehire kĩgongona gĩkĩ mũciĩ, tondũ hatirĩ mũndũ ũtangĩkiumagara. Ndenda kwarĩria ũhoro wa airĩtu acio mananyita athuri ene nogo na ũragũri na makamahĩngĩca meciria. Ũyũ ndĩrenda ũingĩre na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 5, noko ndirahĩtia, na ũingĩre na niĩ na arua ibuku rĩa Ezekiel 5. Na tũthome, mũreke tũthome. Na tũgũthoma kiugo kĩa Ngai. Na wakorwo wĩ hamwe na niĩ tafadhali uge amen. Na twakorwo nĩ tũroiga ũrĩa kũrĩ uge amen. Na Ngai witũ nĩ egũteithia na nĩ egwĩka maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa Ezekiel 5, na nĩ njũĩ aingĩ aitũ nĩ megũkuĩte rĩu oro-inĩ, tondũ nĩ ũremenya na nĩ ũretaũkwo. No nĩ kaba gũtigio kĩũmbe kĩmwe kĩna riri na kĩna hinya wa Ngai gĩkuohorwo nĩ tondũ wa cioho ici. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekiel 5, nawe we mũrũ wa mũndũ wĩyoere rũhiũ rwa njora rũũgĩ, ũrwĩke o ta ũrĩa rwenji rwa mwenjani rwĩkagwo, wĩyenje mũtwe naruo ona nderu, ningĩ ũcoke wĩyoere ratiri ya gũthima nayo ũgayanie njuĩrĩ ĩyo. Ũyũ nĩ mũrũ wa mũndũ erwe yoere rũhiũ rwa njora rũũgĩ na arwĩke aũrũhũthĩre ũrĩa rwenji rũhũthagĩrwo, enje nderu, enje njuĩrĩ, enje mũtwe wake, enje nderu ciake, acoke oe ratiri ya gũthima. Haha nĩho airĩtu aya maiyagĩra njuĩrĩ, nĩho maiyagĩra athuri maiyũ. Acoke oe njuĩrĩ ĩyo na akerwo agayanie njuĩrĩ ĩyo. Nakĩo gĩcunjĩ ta thikĩrĩria ũguo ũrĩa wĩrĩtwo mĩgayanie, ũgayanie njuĩrĩ ĩyo, nakĩo gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩayo ũgĩcinĩre na mwaki kũu itũũra-inĩ thĩinĩ matukũ ma mũtharĩko mahinga. Ningĩ woe gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa gatatũ ũkĩgũthe na rũhiũ ndwere ciothe ciakuo, nakĩo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩa gatatũ kĩũmbũrwo nĩ rũhuho. Niĩ na niĩ njomore rũhiũ rwa njora rũkĩrũmĩrĩre. Ningĩ woe tũcuĩrĩ tũtarĩ tũingĩ njuĩrĩ-inĩ ĩyo na ũgĩtuoherere gĩcora-inĩ kĩa nguo yaku. Ngwĩciria nĩ tũranyita. Ona ningĩ ũcoke woe tũmwe twatuo ũtũikie mwaki-inĩ thĩinĩ, ũtũcinĩre mwaki-inĩ, naho hau nĩho mwaki ũkoima ũtonye nyũmba yaku yothe ya Isiraeli. Ũyũ nĩ Mũisiraeli athagwo ũrĩa gwĩka na njuĩrĩ. No andũ aya makĩoya basi ĩno, makĩoya script ĩno ĩgĩtuo yogo na ũragũri, na makĩgarũra kiugo kĩa Ngai. Moyaga njuĩrĩ cia thuri aya magaciohereria njora-inĩ ciao cia nguo, mohaga nderu cia thuri aya mageka maũndũ moru, na nĩ kũrĩ ũrĩa irigithagwo
nĩ kũrĩ magongona marĩa irutagĩrwo mũthuri ũcio nageria kwĩruta kĩoho-inĩ kĩu ũgakora ndũngĩhota. Ndikwenda kwaria maũndũ mariku mũno, no nĩ wega wĩthomere ibuku rĩu, nĩ tondũ rĩrĩa ũkũhũra thimũ nĩ tũkwaria na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ũguo nĩ ndoiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũthuri waku anohwo kana mũtumia waku anohwo, ihinda nĩ ikinyu rĩa kuohorwo, tondũ Ngai nĩ aharĩrĩirie gwaka Jerusalem na Ngai nĩ arĩ na ũrĩa arenda nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũkoraga mũtumia nĩ aninwo hinya nĩ mũirĩtu ũcio mũhoi wa mĩhianano, na nĩkĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ mĩciĩ yanagĩa atumia erĩ atatũ nĩ gũkoragwo na kĩgongona kĩa witchcraft. Mĩciĩ yanagĩa na atumia erĩ kana mũciĩ wanatuĩka polygamy, nĩ ũthiaga ũgakoraga nĩ kwagĩa na kĩgongona kĩa witchcraft, tondũ mũtumia ũmwe nĩ oimagaraga na akahũthĩrwo maandĩko, mahũthagĩrwo maandĩko, akoimagara agathiĩ kwĩyethera hinya wa gũtũma endwo nĩ mũthuri, na nĩendaga hinya ũmwe wa kwagithia mũtumia ũrĩa mũkũrũ hinya, akamũhũra na roho wa tatha, akamũhũra na roho wa kũmeneka, nĩgetha ndakae kwendeka nĩ mũthuri. Na ũndũ ti hĩndĩ wambĩrĩirio gatene, na ũhoro ũcio nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ magereire mũno thĩinĩ waguo, na nĩ tũkũwaria na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na nĩ ũkoraga rĩngĩ na rĩngĩ biacara-inĩ ĩrĩa mũthuri waku aigĩte kana wĩra-inĩ ũrĩa mũraruta, o kũu wabici-inĩ ĩyo nĩkuo mũthuri waku ombanĩte, nĩkuo mũthuri waku aroya mũirĩtu. Ũgakoraga wĩra ũcio nĩ waharagana, biacara ĩyo nĩ yaharagana, wĩra ũcio nĩ wathira. No wathira nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa mũirĩtu ũcio aingĩrĩte thĩinĩ wakĩo, nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa mũirĩtu ũcio ahanda thĩinĩ wa biacara-inĩ ĩyo, ona thĩinĩ wa mũthuri-inĩ ũcio waku kana thĩinĩ wa mũtumia-inĩ ũcio waku. Ngai arotũteithia na atwĩke maũndũ mega motugi. Nĩ ũkoraga rĩngĩ na rĩngĩ atumia nĩ mahũrwo na roho wa ũgũrũki. Ũgakoraga mũtumia ũrarĩ mũtheru nĩ aremwo nĩ gwĩthamba, nĩ ahũrwo na depression, nĩ ahũrwo na roho wa ũgũrũki. Ũgakoraga mũtumia ũrarĩ na indo nyingĩ nĩ kũhurunjũka irahurunjũka, nĩ gũthira irathira. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩhandirwo nja ya kĩhiko, na kĩgongona gĩkĩ kĩhandirwo nĩ mũirĩtu akĩenda kũmomora na akĩenda kũwini ngoro ya mũthuri ũyũ. Ũgakoraga mũtumia nĩ agererio ruo-inĩ, nĩ agererio thĩna-inĩ, ũkahũrwo na ũkaga gwĩtaũkwo. Nĩ ihinda wakorwo wĩna mwarĩ wa nyũkwa ũgereire maũndũ ta macio, nĩ ihinda rĩa ũmwĩre ihinda nĩ ikinyu rĩa Ngai gũkuohora, tondũ gĩko gĩkĩ wĩnakĩo tikĩo warĩ rĩrĩa warĩ primary, tikĩo warĩ rĩrĩa warĩ secondary, ona wĩ college no tũkũĩ ng'ania witũ nĩ tũĩ warĩ mũndũ mũtheru. No rĩrĩa wagĩire indo na ũkĩgacĩra, na rĩrĩa waciarire ciana ciaku ũkĩhana ta ciagacĩra na ciathoma, ũkĩhũrwo na roho wa gĩko, ũkĩhũrwo na roho wa kũmeneka, gũkĩrutwo magongona maritũ mũno nĩ airĩtu arĩa mena gũkũ nja, nĩ atumia arĩa mena gũkũ nja, na ndirenda kuga nĩ atumia atherio na athuri nĩ mareka maũndũ macio. Ũhoro ũcio ũkaingĩrio na ũgakoraga mũtumia nĩ ameneka na nĩ atuĩka kĩndũ gĩtarĩ riri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkwaria ũhoro wa marĩtwa hanini. Rekei tũhoe. Ngai, we wĩkaga maũndũ ma kwĩgocithia, wĩkaga maũndũ na njĩra yaku, no konania ũhoro na njĩra yaku. We angĩkorwo nĩwe Ngai witũ na nĩwe twĩhokete, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwĩra kiugo-inĩ gĩaku atĩ Jerusalemu nĩ ĩgwakĩka. Kũrĩa guothe Jerusalemu ĩtharũkĩte, kũrĩa guothe indo citũ cioirwo ikĩigwo, irĩ njuĩrĩ, irĩ nguo cia thĩiniĩ, irĩ nguo cia igũrũ, magongona mothe ciarutĩirwo, nĩgetha athuri na atumia mohwo, mĩrimũ yothe atumia maikĩirio na mĩrimũ yothe athuri maikĩirio, Jehova nĩ ũgũtuohora thĩinĩ wayo, na ithuĩ nĩ tũgwakĩka rĩngĩ nĩgetha tũhote gũgũtungata na tũhote kuga wĩ Ngai. Wega waku reke tũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahum 3:5, na nĩ ndĩramenya no tũgũthoma, na Ngai witũ akũrathime tu na ũkirĩrĩrie na ũmĩrĩrie, tondũ ũmũthĩ nĩguo tũroima haha na nja hanini, nĩ ũkuma haha na nja. Nahum, ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahum na waingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa wakinya hau uge amen. Nahum 3 nĩ wakinya ho. Nahum 3 twambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 5. Na nĩ ndĩramũprepare, nĩ ndĩramwĩte nĩ tũgũthoma scripture cigana ũna ũguo ndũkae kũnoga,
na ndukae gugikua ngoro ni tondu riri ni ihinda ria Ngai na ni ihinda ria wega wa Ngai. Tareke tuingire thiini wa ibuku ria Nahumu 3 twambiririe haria kamuri-ini ga 5 tuthome kiugo kiria Ngai atuhaririirie gia guthagathaga meciria maitu, gia guthagathaga ngoro ici citu, gia guthagathaga ati ni twehariria gukura, ni twehariria kuma, ni twehariria kuohorwo, na ni twehariria riri gutua matua, tondu haha ni mundu gutua matua makuma kioho-ini, makuma cioho-ini ici, makuma magongona-ini maya, nigetha turegane na mirimu iria igwitu mucii, mirimu ingi irwaritwo ni athuri nginya magakua, ti mirimu ya kawaida. Mirimu ingi irwaritwo ni atumia nginya magakua, ti mirimu ya kawaida. Mirimu ingi irwaragwo ugakoraga family yarwara murimu wa cancer yothe ni mathira nothe ni mathikwo, ati ona kwaiguikana hau nja ni family ya ng'ania ina mathiko, o ni aria marwaraga cancer, o ni aria makuaga ni cancer, ni aria marwaraga diabetes. Acio ni maturigithirie tutimenyaga niki mekire, marwaraga diabetes yothe, marwaraga hypertension yothe, acio horo wao tukamenya tene ni mwaki wakirio, no mwaki ucio ni ukuhora thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana citu itigukinya makinya maria tukinyite, na ithu tutigukinya makinya maria ciari itu makinyire, tutigukinya makinya maria aguka itu makinyire, tugukinya makinya ma Jesu Kristo tuohorwo cioho-ini ici. Angi ni ukoraga ni marwara murimu wa uguruki, ugakoraga muiritu agimara, ona agithie kuhika ugakoraga ni ora, ni aguruka, ni anyitikana, ni anyiteka. Mwanake agithie kuhikania ugakoraga ni ora, ni aguruka na ni aguruka. Gutwikaga acio nao matiikaga uhiki wa kanitha, acio matiikaga ona tondu megubanga uhiki wa kanitha, no nginya umwe wao ariguruka, no nginya kurikua mundu, no nginya kurioneka thina wa muthemba ucio. Tutiroi na tutirataukitwo ati ni miaki yarirwo, ni miaki yakirwo, na miaki ino ni mihiu muno na ni miruru muno na iruo muno, no miaki ino ni ikuhorio ni Ngai uria mwene hinya wothe. Miaki ino ni ikuhorio ni uri uhotanaga bara. Ni njui andu ni magereire ruo-ini, atumia ni matigitwo mari andigwa, ni athuri ao gukua matakinyitie matuku, ni tondu wa kigongona kia murimu giaikirio kwao mucii, kiahandirwo kwao mucii gia kuriaga. No gakoraga andu marari atongu muno na andu marari na hinya muno, no ni mathina, na mathina ni tondu wa murimu. Ni macoka haria on the scratch, na macoka haria kiambiriri ni tondu wa murimu. Ngai witu ni egututeithia, na Ngai uyu mwihokeku ni kuri undu ungi mweru egwika, na ni ekweruhia maundu mothe matuike meru. Ugakoraga muiritu agia kana ka mbere ga keri na ga gatatu na ga kana na ga gatano, na ti muhiku uria mukuru, wa keri taguo, wa gatatu taguo, wa kana taguo. Ugakoraga kwina ciana 60, no ciana icio ni cia iritu 6 maciaritwo thiini wa mucii umwe, no gutirio no mwe wa ithe nongi, gutirio no mwe wina muthuri, no ni gukoragwo athuri aguciara no ti athuri akurera. Ngai uyu arotuohora cioho-ini ici, Ngai uyu arotuohora mathina-ini maya, Ngai uyu aroturuta ruo-ini ruru nigetha Ngai egocithie neyonanie. Ugakoraga maundu ni marituha muno thiini wa mucii, ugakoraga mirimu ingi yarwarwo ni aciari, no we ararwarwo ni ciana. Ugakoraga baba nyokwire ni murimu uriku, akwire ni cancer, ona brother yitu iria nguru arakwire ni cancer, my sister ule mukuru arakwire ni cancer, ona kana ka my brother karakwire ni leukemia, ona kana ka my sister Ngai witu ni hari no ndu egwika, ruo ruru ni rugukinya muthia, thina uyu ni ugukinya muthia tondu Ngai witu ni egutuohora. Ugathi ugakoraga ringi mucii ni warathimwo muno, ni wabatira, ona ni uranyita mbeca muno na moko maku, no nduri ndureka na mbeca icio. Ugeragia kuoya karamu gwika ithabu nyuma na 200,000 rucini, 200,000 riu ndirari horo wa atumia muno, athuri tutiuragio muno na twahuthira mbeca tondu twihuragia tukoigana ithuĩ turetha. Mutumia ni ekaga mathabu, thire ndagura wigi ya 20,000, ndagura maguta metagwo manifea ma 5,000, ndagura kina, ndagura deodorant, na ndarora huthirire 30,000. Ngiri ici ngigana ria 70 ithire ku, ni ihurunjirwo ni ndaimono, ni ihurunjirwo ni saitani. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuohora. Kiria Ngai witu ekurekereria moko-ini maya maitu gituike gia kunyita moko na gituike uteithio. Kiria kihunite ni kihunite, no Ngai ni ekuriha kindu na kingi, na Ngai uyu ni ekwigocithia na ni egwika maundu mega ma utugi. Ni njui wi undu-ini umwe wa maundu macio, undu uria ungi ukoretwo rituhiire andu muno, na ni kuri andu tukwaritie nao muno uhoro ucio, na umo kiria-ini ni uhoro wa ciana gucenjio maritwa maria cituitwo kana maria ciitagwo. Ukoraga muiritu ni agia kana ewa mweri umwe ateo ni muthuri na aragetaga mathainiro wa kuria arahikite, akinya kwao mucii agacenjia ritwa riu no rigakorwo na thina matuko-ini ma thutha, ringiaga kurutirwo wira uria wagiriire.
ugakoraga ni wahika kundu uretwo jeri mathaini no aretwo jeri gugatwika ndungigiciara na ugatwika ndungita na jeri gwiciria maundu macio mothe ni mugereire thiini wamo ugakoraga maritwa maya mena hinya na mari no ritu wamo tondu ni riagarurirwo ritwa riria rikigarurwo ugitwo ritwa ringi hihi ritekwagirire kana ugitwo ritwa riria rikwagirire no ritwa riri thutha-ini rigoka riga claim ritwa riario rikoiga we wetagwo Njeri we wari Njeri witu na Njeri witu ni ahoyaga mihianano Njeri witu ni kuri wira arutaga ihi ukugerera thina-ini o ta uria Njeri ucio watwitwo wacenjirie ritwa agereire mwathani arogocwo muno maundu macio mothe ni njui ni tugerete thiini wamo na ni maundu matugereirie ruo muno ugakoraga thiini wa Gikuyu ni kwari uhoro wa gucokio maritwa ni kwari ritwa ta Njoki ni kwari ritwa ta Kariuki uri ugikuite agakiriuka ni Njoki ni gicokio uguo ni tugithomaga na ni tukimenyaga uguo no ugakoraga maritwa maya ni maragia na thina Njoki ucio ngio haria kwirire ugakoraga Njoki no ho arendo akwirire tondu Njoki ucio makinyaga hau mageka atia magakua uguo ni tufatie ni kuruta igongona ria gutheria maritwa maya twitagwo ni tufatie ni kugia nondu wa gutigithukania na tata witu aria tunimitwo na guka witu aria tunimitwo na baba witu aria twitithanagio nao tondu ritwa githire gwitu ni ritwa ria mang'ure ni ritwa ria mathire na nithio na riuga kwani ndagurika ngeru makini ndagirika ndi muhonoku tondu ni ritwa riu nirikinyagira ururu wario nirikinyagira mathire mario nirikinyagira uru wario no ngiaga ku work on it ritwa riu no rikuguithie na ritwa riu no rikugerithie ngero na ritwa riu githire ni riri thina wario gutire githire wi magego wi miaka 12 moimaga mothe tene njiraga Ngai woi mwathani ni thengio tondu ndakinyia bote na ritire rioima ngera Ngai ni thengio no ni tondu waki ritwa riri ni riarutirwo wira na rikiamukirika gite-ini gio thamaki na rigitherio na ngitigithukania na andu aria tuciranirwo nao na aria twetagwo na ni aira ni nginya na mathiko gwitu ni njaga guthie tondu ni nderire Ngai uria werire Ibrahimu athambe kuri andu ni getha ndungate ruriri ruru ndigithukania na kihumo giki ona ciama cia cousins ndithiaga na ndigathie na ndi muhonoku tondu niki mwathie kuria gwi kigongona kirurumukaga kia uiru kigongona giki gikambarara gukona kana githiri uyu wa Nding'uri ni aratamba muno githiri uyu wa mundu uyu ngiri nake ari othi uyu nake uyu ndaramenyeka wega ugakoraga ni kwahandwo kigongona kia mundu ugwitwo Kaini thiini wa family ino nigetha kiugo kihinge kiria turathomire thiini wa Mika 7:5 ati andu aria mangikugera ngero no andu a nyumba yaku kiumbe andu aria mangienda thine no thire no andu aria magwitaga woing'ania witu no andu aria makurigicĩire ni brother ciaku ni cousin ciaku nicio ciuritwo ni roho wa uiru nicio ciuritwo ni roho wa rumena tondu angiana moragia atiriri ing'ania witu ahitukire ha na andu makarumwo airitu angi ni marumitwo ni amamawe makirwo ni ciana iria cia ng'ania witu maria ni maraya matikahika na matingiiga mĩciĩ ni mahingurie maitho mone Ngai akihoria miaki miari iyo yaritio ni tondu wa maituguo guciarira riko-ini miari iyo yaritio ni iratoma thiini wa ritwa ria Jesu na we ni we Jefitha mwana ucio waciarĩire muciĩ ririkana ni Jefitha wa ihinda riri oimagarie kiugo kia Ngai na andu ni mekumwetha tondu nake Jefitha aciarĩtwo nja ya kihiko na nyina hikite na Jefitha thiini wa tiriri bururi na hika na mwana uyu wetagwo Jefitha ihe cia nyumba iria ciaciarirwo ni muthuri ucio cikiambĩrĩria gutindika Jefitha ikimutindika no riria herire thiini wao maandiko moigaga athire gwituranira na andu aria monganagia miuku ni kuga atia ni aria makuaga makunia mecorete macoka mairu na meru ni macukura ke tuthire kiugo kiu nigetha unyite no Jefitha athie kuria cukura-ini agituika mutongoria wa kiama kiu kia macukura bara riria yarurire nyumba yao ihe cia nyina ikimenya na kai Jefitha witu ari njambai uguo riria rigimara na riria rineneha na riria rigacira nyumba yanyu no yuka gugucaria ona ngikorwo ni ya gutengete mama gucio wana kuruma no aroka gugucaria tata gucio wana kuruma na koiga nduri kienene ari uka gugucaria tondu ni arona muthoni witu ni agacirire tondu ni arona Wanjiru witu ni agacirire ni arona Kimani witu ni agacirire no riria guthinikanagia na riria kwiraga ciugo nduru ndamenyaga ni ugatwika mundu kuri no tondu iguru ni rigutuite
ũcio mũndũ kũrĩ nĩ ũkũhota kũgũra tũmaĩ twa ngirathi, nĩ ũkũhota kũgũra kamũgate kamwe, nĩkĩo megũka makũinamĩrĩre. Ririkana na Jusufu na haha harĩ ũndũ andũ matanyitaga. Jusufu iria ciamũingataga na iria ciamũkagĩrĩra iroto-inĩ, ũririkane Jakubu arĩ wa atumia igana, ũmenye nĩ kĩhĩĩ kĩrĩkũ na kĩrĩkũ na kĩrĩkũ kĩamũkagĩrĩra, na nĩ kĩhĩĩ kĩrĩkũ kĩamũteteire gĩkiuga nĩ tũtigei kwamba mũndũ wa maitũ, nĩ tũtigei kũmũraga, nĩ tũtigei kũmwĩka, nĩ tũtigei kũmũikia irima, rekei tũmwenderie Aishumaeli. Na andũ aya arenderio Aishumaeli, ũririkane no mũhĩrĩga wa Iburahĩmu Mũishumaeli, tondũ nĩ Ishumaeli, ũririkane no mũhĩrĩga ũguo athire handũ harĩa andũ mendaga thakame kao, na nĩkĩo athiaga atambĩte. Ngai witũ nĩ egũtũnyitithania na andũ arĩa marĩa thakame ya Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, tũthiĩ tũtambĩte ũguo Jusufu atambire. Mũndũ ũgwĩtwo Jefitha athiĩ nyũmba-inĩ ya ithe akĩrũa mbara na akĩhotana, othe makĩmwĩta habari ya bwana mkubwa. Ũguo nawe nĩ maroka gũkũinamĩrĩra. Tiga kũmaka nĩ irumirie mamu wanyu arumagwo, tiga kũmaka nĩ irumirie baba wanyu arumagwo, nĩ kũmũrĩra na thĩna nĩ tondũ arĩ magia mabuti. Thoguo mũkũrũ ena ngari na maũndũ manene, to gũkorwo kwanyu irio ciaitagwo rũgĩri-inĩ ta ũrĩa gwitũ ndonaga igĩitwo nĩgetha tũthiĩ tũnganie, to gũkorwo wanagerera thĩna-inĩ mũritũ na andũ makona tũtangĩtobora. Ihinda nĩ ikinyu, mwaki ũcio wakĩirio, makara macio makanĩte, Ngai ũyũ woke ahorie makara macio no hote gũtamba ũthiĩte nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Ngai witũ nĩ ekũhotanĩra andũ ake na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene. Mũndũ ũyũ wa Ngai wĩ harĩa ũrĩ, tiga kũigua wĩna ruo, tiga kũigua wĩna thĩna, rekia rumena rũrũ menete tata wanyu naruo, rekia ruo rũrũ menyete thoguo naruo, tondũ nĩ akũgerithĩirie ruo-inĩ thoguo mũnyinyi, thoguo mũkũrũ nĩ akũgerithĩirie ruo-inĩ, tata guo nĩ akũgerithĩirie ruo-inĩ, coguo nĩ akũgerithĩirie ruo-inĩ. Angĩ manerwo makagimare nĩ macũwe, makorora makamonyoka. Ruo rũu no rũtũraga thĩinĩ waku, nĩ mwaki, no Ngai ũyũ tũraga muoyo nĩ aroka kũhoria mwaki ũyũ, na nĩ aroka gwĩka maũndũ mangĩ merũ, na nĩ aroka kũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtiramakania andũ arĩa mahikĩte na ciana ici ikoragwo irĩ ciana cia kĩrathimo na nĩ ciana cia Ngai. Nĩ wa Jefitha, nĩkĩo ndahũthĩra rĩtwa rĩrĩ Jefitha, tondũ andũ aingĩ matikũranaga Jefitha nyina ahikĩte atĩa, no ahikĩte na mwana ũcio. Ũguo nĩ mwana waciarĩtwo nja-inĩ ya kĩhiko kĩrĩa acokire kũhika, no mwana ũcio nĩwe watuĩkire mũthamaki, nĩwe watuĩkire mũhotani, nĩwe wendirwo mũno, ona okorwo ihĩĩ cia nyina nĩ ciamũtindĩkaga, tondũ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe nĩo magũtindĩkaga magagũikia na nja nĩgetha weherere. Angĩ nĩ mĩgũnda marũagĩra, angĩ nĩ ũtonga marũagĩra, no nĩ ũthiaga na kũu nja Ngai akahingũra mũrango, ũkerathimirwo no konekanĩrwo nĩ Ngai, na hinya wa Ngai witũ ũkonekana, no ũtugi wa Ngai ũkonekana. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Ndĩrenda tũhutie hanini mũno ũhoro wa Nahumu, na ndĩretĩkia mathaa maitũ no mathiu, na nĩ njũĩ andũ no maranyotera kiugo gĩkĩ, no Ngai witũ no mũtugi na mathaa nĩ make. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Nahumu 3:5 atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, nĩ ngũkĩrĩire na nĩ ngakũheta nguo ikũhumbe ũthiũ, njoke ngũguũrie wonwo njaga nĩ ndũrĩrĩ, ona ngũconorithie harĩ andũ a kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Ihinda nĩ ikinyu Ngai aconorithie ihumo ici citũ. Ihinda nĩ ikinyu Ngai aconorithie arĩa maikirie mĩrimũ gatagatĩ-inĩ ga athuri aitũ, gatagatĩ-inĩ ga atumia aitũ, gatagatĩ-inĩ ga ciana citũ, magongona mothe mahandirwo mohoi wa mĩhianano. Ngai nĩ aroka kũng'aũrania, nĩ aroka gũconorithia mĩhianano ĩyo, nĩ aroka kũheta andũ aya nguo, nĩ aroka kũmaũra na kũmenyekana. Ng'ania tondũ muonaga rĩ nĩ mohoi wa mĩhianano, ng'ania tondũ muonaga rĩ maũndũ marĩa mekĩkĩte gwake tiga, maũndũ marĩa agereirie andũ nĩ maritũ. You see, maũndũ macio mothe nĩ megũka na Ngai witũ nĩ egũkinyia maũndũ maya mũthia. Nĩ ngagũikĩria maũndũ moru me magigi, ndome ũthahe na ũkũragĩrwo maitho magakũrĩra na moige atĩrĩ, kaĩ Nineve nĩ ikiriu ihoru na ũgakirĩrĩria. Ningĩ ngũrĩcarĩria ahorerania akũrĩkiria maithori naku. Anga we nĩwe mwega gũkĩra no Amoni, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo gatagatĩ-inĩ ka njũĩ, o rĩu rĩrigicĩirio nĩ maĩ ma ndwere ciothe. Ningĩ rĩkairigĩrwo nĩ rũĩ rwa Nili, naruo rũthingo rwarĩo rũgatuĩka nĩ maĩ maingĩ. Githĩ ndũraigua we tiwe mwega, we tiwe mwagĩrĩru,
gukira matura maya maretwo no Amoni, matura maya mairigiirwo, matura maya maretwo Niri. Ngai ni aroka gukuirigurira, na Ngai agikuirigurira kiria giothe ukoragwo tahite ne kiumaga gigathie. Ngai airigurira a Misiri, amairigurira marekirwo ginya bakuri ciao cia thahabu cikuo ni Aisiraeli na magithie nacio, tondu ihinda ni rikinyire ria Ngai kuirigurira andu aya aganu, ria Ngai kuirigurira matura maya, ria Ngai kuirigurira micii ino iturite yohete andu a Ngai. Ihinda ni ikinyu oirigurirwo, na ihinda ni ikinyu we wohorwo nigetha uhote guthie kuhunjia kiugo kia Ngai. Maritwa maitu maria twetagwo ni maritwa maritu, na ni maritwa methithi muno, no ni maritwa mabatie guthambio na matherio. Itura riri ni ribatie kuirigurirwo, ritwa riri ni ribatie kuirigurirwo nigetha rithambio na ritherio, tondu ria kinya handu fulani ni hari kindu ritwa riri ritagia, ni hari kindu thamaki wa ritwa riri ritagia, tondu ni kuri na hinya wa maritwa. No Ngai ni agututeithia na ni agutwika maundu mega. Ni ukoraga andu ni marathie, ni tukwaragia na mumemba umwe wake gogona giki akanjira kwao kwi maritwa fani, no mothe ni gucenjio. Akanjira riu uhoro wa ritwa ta Ngaraco. Ngaraco ni ikaraga ici cia kugwa thi, ugakoraga ni ta miaturo. Uguo mundu ucio muturire wake ugutura hana Ngaraco, na marora makona niguo. Ugathi ugakora mundu na netwo mugure ucio nake gutura aguritwo micii 9.5, atigitie ningi 9.5 ngigakwe, tondu na miaka 35 na hikite kundu kuingi, tondu atwikire mugure. Ni wega gwitithukanagia na maritwa maya. Ni kuria ngimetagwo njugu-ini acio maturaga githaka kuria njugu-ini maturaga njugu-ini githaka-ini. Ni wega gwitithukania na matura maya na maritwa maya, ni tondu Ngai witu ni egutuhonokia. Ni hari ritwa ngwendaga kuhuthira na ndukamake mwari wa ithe witu, ritwa ria Githu. Ni murimu wakite bururi-ini wa Kenya tene muno, na andu magitwo Githu metanagio na murimu ucio wa Githu. Riu andu aingi ona umuthi maturaga mathuite, ng'ombe ciathie kumira tondu metanirio na murimu igathua. Utonga waku wathie kumira ugathua, ciana ciaku ciathie kumira igathua. Maritwa macio ni tubatie kumarenga na twire Ngai atugarurire maritwa maya, atuhe maritwa mangi meru, na igongona riaku ringitikirika. Ngai ni abatithagia andu ake, igongona riaku ringiamukirwo ni Ngai mutura muoyo. Ngai ni atheragia maritwa maya, na Ngai agakuhe ritwa ringi rieru, na Ngai uyu ni egwika maundu mega. Ritwa Theophilus, tari ritwa Theophilus ndiciragia uhoro wario, ni twiciragia twina mutumia wakwa ni ritwa ria biashara, na hindi ria twatunganite tukiaria uhoro wa Theophilus ona itamuhikitie mutumia ureke inde mucuke na mutikaiwe njuko. Kwi hindi anjirire karugano twi hari gwe engine, niho ndamuheagira date ha Kahawa West. Akijira ati we riri ari mbeca riri ari muiritu wa wira ri ndaitangaga mbeca ciake, ni akoretwo acithite muno. Ngimuria na riu ri wacivite mbeca cigana mwari wa ithe witu? Ni ndacivite igakinya 200. Ni ndambire gutheka tondu hindi no akimenya ndakiria mwandike na ndakire na kamusara kanene. Ngirigwo 200 ni saving 200. Ngiuria Reverend Lecho, okay, wacivite igakinya 200. Ndari na mbeca nyingi muno, ngiona ndari undu ngiatigite hau tiho ngiuma. Ni riri ni tugucokaniriria, ni tukunyitithania, ni tukugia na ngwataniro wira-ini uyu nie nawe, na ni tukumira tondu na rio ritwa riakwa ritiari riega, ritwa ria mutumia uria wakwa ritiari riega, no riria twakuranire na tukimenya ni tukugia na ritwa rimwe rio tungata wa Ngai, tugetha ritwa Theophilus. Na Theophilus ithu twiciragia tani ndeciragia ni ritwa ria biashara, tondu ndo ndakirio mwandike ni ndagiraga nguo Kampala na ngandika Theophilus Distributors, Theophilus Fashion and Design, ngakora ritiroka na ritiraingirana. No ni ngugoca Ngai wa iguru tondu Ngai atwirire ritwa riri ndinamuhe ria biashara, ritwa riri ndinamuhe muiga mawira nario, ndamuhe nigetha ringocithie atia. Wa mbere ni hunjagia kanitha muna, ndi mundu very senior kuo, ndina giti kinene muno kuo, ndi mundu wendetwo ni andu kuo. How ni guthi kugarura kanitha uria uguo maritwa maya ni maheanagwo, maritwa maya ni metanagwo, no ni makoragwo mekigio na Theophilus no ria tugiite. No riria twarugamirie tukiuga Theophilus, tukiheo revelation na tukihoya Ngai muno, ni ritwa ria tungata wa Ngai, ni ritwa ria kuigwo handu kirima iguru, tondu ni ritwa ria ni murata wa Ngai, the anointed one. Ritwa riri ritingithira ona ngigeria kurinina, tondu ni murata wa Ngai, ni ngwataniro ya Ngai, ni mundu the anointed one, na ngwataniro iyo ikiambiriria gukura.
na tukona haiya na titherũ ũguo rĩtwa nĩ rĩrĩ hinya warĩo nĩguo ngwendaga kuga marĩtwa marĩa twĩtaga biacara citũ no marĩ hinya wamo marĩtwa marĩa tũreta ciana citũ no marĩ hinya wamo ũguo rĩtwa Theophilus nĩ rĩtwa rĩheanĩtwo nĩ Ngai arĩ mũrata wa Jesu Kristo no ndoĩkaine kĩhumo ona ithuĩ ngĩtũtuĩria wega na mũtumia wakwa ndũngĩmenya kĩhumo na kĩambĩrĩria tũtimenyekaga ithuĩ tũrĩ haha ũguo tũhunjie Ngai no ngĩũria mũndũ kĩhumo gĩake wega ndũngĩhota kwerewa na ndũngĩhota kũmenya mũndũ ũcio imanire nako ona matũũra-inĩ maitũ nĩ kũrigaga who is Githire who is Bishop Githire ũcio mũroiga no nĩ wa gũkũ kwanyu Gĩthũngũri ũrĩkũ ũguo noguo marĩtwa makariga tondũ Ngai nĩokaga na akaingĩrĩra rĩtwa rĩu na akarĩtheria na agakũhe bĩba rĩtwa-inĩ rĩu ũguo nĩ inyuĩ marĩtwa marĩa mũnĩmĩte ciana cianyu marĩa mwĩtagwo nĩ tũkũmatheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu matigagũtũrĩrie thĩna na matigakwerekerie irima kwa gũkorwo tata wanyu ũrĩa ũtuĩtwo arĩ mũrogi arĩ mũhoi wa mĩhianano nawe ndũkĩhoete mĩhianano wewe mũhonoku no ũthiaga watua kumĩra ũgakoraga indo ciaku ciothe nĩ ciaharagana pap tondũ mĩhianano ĩrĩa nĩ ĩragweta rĩtwa rĩrĩa wathiĩ kũgwetwo kũrĩa ũhoro-inĩ wa mĩhianano kĩrĩa ũkũnyitĩte moko ũkarekia Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega ma ũtugi na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega ma ũhotani na wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ ũguo Jehova mũnene wa ita akoiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngũkĩrĩire na nĩ okĩrĩire nĩma Ngai nĩ okĩrĩire wĩra ũyũ na Ngai nĩ mũrakaru nĩ andũ arĩa matũũraga mahotometie wĩra wake nĩ andũ arĩa matũũraga mahatĩrĩirie andũ ake na ihinda nĩ ikinyu wĩra ũyũ ũtuĩke wa kũrũgama na wĩra ũyũ ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi na Ngai amũtoranĩrie mbara-inĩ ciothe na nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkuma kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo nĩ ũkuma mũrimũ-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba gwaku mũrimũ ũcio nĩ ũgũthira tondũ nĩ twataũkwo nĩ mĩrimũ ĩikĩtio nĩ mĩrimũ ĩrutĩirwo magongona nĩ mĩrimũ ĩrĩhĩirwo thogora na Ngai witũ nĩ ekuohorana na nĩ egwĩka maũndũ manene ma ũtugi indo cianyu iria ihurunjũkĩte iria mũcĩbĩte iria mũcokanĩrie kahinda karaihu ikahurunjwo nĩ ndaimono na riũa rĩmwe Ngai witũ nĩ egũcicokia moko-inĩ manyu na kĩo gĩkeno kĩrĩa kĩagire thĩinĩ wanyu kĩa ũhonokio Ngai witũ nĩ egũkũhũndũrĩra gĩkeno kĩa ũhonokio ũtũũre ũrahĩte na ugĩte Jesu nĩ mwathani ta mũtumia ũrĩa warĩ Mũsamaria athire arahĩte Jesu akiuga ũkani muone mũndũ wa njĩra maũndũ mothe marĩa andũ irenjĩkaga aya gũkorwo hihi nĩ Kristo wa Ngai Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno agwĩke maũndũ mega na agwĩke maũndũ ma ũtugi nĩwe ũrahonokania ti kĩgongona gĩa Theophilus kĩrahonokania ti kanitha wanyu ũrahonokania ti ndini yanyu ũrahonokania nĩ kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo na nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa mwĩhokeku reke twambe tũcoke mwena-inĩ ũrĩa wa Facebook tondũ YouTube nĩ tũthomire mũno twambe tũcoke mwena-inĩ wa Facebook tũmere nao tuonere nao maroigana ũrĩa mahana nĩgetha tũmenye tũrĩ o hamwe mũno nao na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega andũ nĩ manjĩrĩte nĩ magereire ruo-inĩ ũgakoraga nĩ kwagĩire na ihiko cia families ũgakoraga cousin ahikirie cousin ũgakoraga mũthuri nĩ agĩire ndũgũ na mwarĩ maũndũ macio mothe nĩ twarĩtie na andũ mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ ndĩretĩkia Ngai ũrĩa wohoranaga na Ngai ũrĩa ũtheragia nĩ egũtheria na nĩ ũgũtuĩka kĩndũ kĩega nĩ ũgũtuĩka kĩndũ kĩamũre na nĩ ũgũthiĩ na mbere na rũgendo rwa ũtũũro wa Ngai na kiugo kĩa Ngai mathĩna marĩa ũragerera thĩinĩ wamo amba ũmatuĩrie ũmenye kana mathĩna maya ndĩragerera thĩinĩ wamo rĩ hena ũndũ wahĩtanire kĩhumo-inĩ gitũ kwĩna ũndũ wahĩtanire mũciĩ-inĩ witũ tondũ ti maũndũ ma kawaida ũngĩona mwana wanyu nĩ okĩrĩrwo your sister wa your brother nĩ okĩrĩrwo nĩ ũcio ũngĩ nake nĩ okĩrĩrwo your sister nĩ okĩrĩrwo maũndũ nĩ mambĩrĩria kũbuatana maũndũ macio mathĩna nĩ mambĩrĩria kũgongana cokia baranginyo cokia ngoro ndundu wĩyũrie nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ na gwakorwo kũrĩ ũndũ wekirwo hihi ũtoĩ kwĩ magongona marutĩtwo rĩngĩ ũtoĩ nĩ wega wĩre Ngai akũhe roho wa ũgĩ ũrĩa ũngĩmomora magongona maya mothe mohoi wa mĩhianano na nĩkĩo kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Gideon thĩinĩ wa Atiriri bũrũri 3 kwambĩrĩria 1 nginya 40 erirwo nĩ Ngai coka kĩhumo-inĩ kĩa nyũmba ya thoguo ũthiĩ ũkamomore ngai ciothe cia mĩhianano ũthiĩ ũkamomore kĩgongona kĩu gĩothe kĩa ngai cia Baali ũthiĩ ũgatemenge Ashera ĩyo na rĩrĩa thĩkire akĩrwo nĩ Ngai arute igongona rĩruo mũno na igongona inene mũno rĩa ndegwa ya mĩaka 7 mĩrutĩre harĩa kĩhingo-inĩ na rute mori ĩngĩ ya kũmomora magongona macio mothe na ũhotani ũgĩũka moko-inĩ ma Gideon ũguo maũndũ mangĩ marĩbatarania o rĩrĩa tũrĩkinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona tũrĩrĩre hĩa ici cia kĩgongona tũrutĩre Ngai magongona marĩa magĩrĩire akorwo kĩhumo gĩaku gĩgũtangathĩte nĩ ũrakua warĩrĩra rũhĩa-inĩ wanyitĩrĩra rũhĩa rwa kĩgongona ũhonokio ũkonekana ũthamaki ũkonekana andũ angĩ menjera na angĩ mohetwo your brothers na your sisters matirĩ kũu na angĩ makwĩrĩire kũu matirĩ kũu atĩ nĩ tondũ wa waganu no me kũu
tondu gwi kigongona kiramatindika kimatigithukanie na mucii, gwi kigongona kiratindika andu anyu nikio kimutigithukanagia na ukonaga ni your sister no muraikara miaka 10 mutari muronana no maikaraga Kahawa West no cio gikaraga Githurai no muraikara miaka ikarigithia andu. Ngai toro tuteithie tondu kuri undu wehandire ni kuri miri iho ya kumutigithukania ya kumweherania ya kumwika ya kumuhorithania maundu macio mothe ni tubatie ni kumatwiria. Ni wega Ngai amurathime na mutoranirie. Ungikoo wi hau na no wende kuhonoka ugathutha wakwa, Ngai ni ndoka mbere yaku Mwathani ngitikia we niwe honokanagia na ngitikia we niwe uthuranaga na ukamurana. Theria Mwathani na unjiguirire tha, ndatua matua mega na marumu ma kuhonoka na kuga Jesu ni Mwathani. Ngai wa matuini ni thengio ni gutura ngumburite na nyaniriire uge waku na ni wega-ini na utugini wa Jesu Kristo Mwathani tutone twacokia ngatho. Ndanena ndungata ici cia honoka moko-ini maku, Ngai marĩithie umatungate na umamenyerere, naguo Roho Mutheru wa Ngai ni umaikaragie na umamenyagĩrĩre na umarutage maundu maria me hitho-ini muno. Kiugo kia Ngai witu kimatongorie muthenya na utuku, na ni wega-ini na utugini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahona twacokia ngatho. Hamwe na macio muthamaki wa thamaki twacokia ngatho ni tondu wa uthingu na utheru waku. Ndagutia na ndagukumia ni tondu wa ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airitu na ciana cia ngenge ario kwihokeire gukorwo mari mitambo-ini no ya YouTube na mitambo-ini no ya Facebook. Ni thengio ni tondu niwe kumarahurite na niwe kumaringaringite. Ni thengio ni tondu wa kumehokera guthikiriria kuigua mugambo waku na kuigua kiugo giaku. Aria mateithikite ni mateithikite, aria wohorete ni wohorete. Ngai no uguthie na mbere na kuohorana na guteithia andu aku, no uguthie na mbere na gutwehereria magongona mothe Mwathani na gutumomorera magongona mothe maria mahandirwo micii-ini itu. Ni ugutuhonokia na ni ugututhura na ni ithuĩ nitugwathĩka na nitugugutungata. Wega waku Ngai reke uikarage hamwe na andu aku. Ndahitha andu aku thakame-ini ya Jesu Kristo aria mari mabũrũri ma nanja na aria mari bũrũri-ini wa Kenya. Ndamatigithukania na ũru wothe wa Saitani ihinda-ini rĩrĩ, ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Mbara ciothe cia andu aya cirũe no hotane ni tondu ni ũrĩ tha. Wega no tugire kĩo maikaragie. Ndameteria security njega ĩrĩa yuma guoko-inĩ gwaku guotha na nigethe magitagire na mamenyagĩrĩre imaikaranagie na twaranage hamwe nao, na ni wega-ini na utugini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen and amen and amen. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo naguo wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na igo ciothe tene na tene. Amen and amen and amen. Ngai amũrathime muno na mwike maundu mega ma utugi. God bless you. Ngai amwike maundu mega. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai.